Ene irabu arĩa mararĩ na mwĩhoko atĩ mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ mekũregerio, rĩu megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mathaa matatũ o mũthenya, thutha wa thirikari kwerũhia ihinda rĩa mawatho na mĩkana ya mũrimũ na thikũ ingĩ 60. Notithi ĩrĩa ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, mathaa ma curfew maticenjetie, na ĩrĩa yambagĩrĩria kuuma thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ, ĩndĩ rĩu yongereirwo na thikũ 60. Irabu cirĩhingagwo kuuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nayo mĩkawa ĩkahingwo kuuma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Mawatho maya merũhĩtio rĩrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ athĩte thirikari cia kauntĩ ciongerere ũhoti wacio wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 meharĩrĩria-inĩ ma kũng'ethanĩra na mũrurumo wa kana wa mũrimũ ũyũ, ũrĩa ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ marathĩte atĩ waya gũkambĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ ũkĩinĩkĩrĩra kana wa mũgwanja ũkĩambĩrĩria, na waya gwathĩrĩria thirikari ĩrũmarũmie mawatho maya na mangĩ o na makĩria. But we are asking county governments to prepare themselves, particularly with the supply of oxygen and piping the hospital wards and being prepared with a supply of oxygen beyond what we currently have. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, andũ 162 nĩo monekete na mũrimũ wa COVID-19 kuuma ithimi-inĩ 3,452, na rĩu andũ 170,000 nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkinyĩria rĩu. Ihinda-inĩ rĩu andũ 16 nĩ makuĩte. Ici arĩ riboti iria ciandĩkithĩtio icereirwo kuuma thibitarĩ-inĩ itiganĩte mweri-inĩ wa kana na wa gatano, ithabu rĩrĩa rĩkinyithĩtie ikuũ cia mũrimũ ũyũ harĩ 357. Bũrũri kwandĩkithia gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ kĩa 4.7 mũthenya wa kiumia kwahota gũkorwo kũrĩ ndũmĩrĩri njega, ĩndĩ ti kĩonereria kĩiganu kĩa ũhotani angĩkorwo namba ĩno ndĩgũikara ĩrĩ thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 5% kwa ihinda rĩa ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu ĩ mũbango-inĩ wa kũingĩra ikerekainĩ rĩa kũheana njanjo ya kerĩ kũrĩ arĩa mahetwo ya mbere, thutha wa bũrũri kwamũkĩra njanjo 72,000 kuuma bũrũri wa Sudan ya mũhuro. Girifotra, Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.